Bũrũri wa Kenya. Tareke nyambe ngũri kĩũria gĩkĩ na ndirĩgĩte kũria andũ arĩa mũrutaga wĩra wa real estate, ngũrie, COVID nĩ yamũgũtha? COVID nĩ yatũhutirie. No rĩu andũ nĩ mambĩtie kwa adapt na kũmenya rĩu COVID ndĩrehera, no ta ũrĩa mũrimũ wa mũkingo wokire na tũkĩhota na gũkĩhotekeka kũgĩa na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no taguo, na ũndũ ũrĩa wa bata mũno ingĩenda kũhimiza thĩinĩ a Kenya othe na harĩa andũ kũrĩa andũ othe marĩ, nĩ twĩtĩkĩre gũthecwo njanjo ĩno ya COVID-19, na tondũ thirikari nĩ providĩte ndawa ĩno thĩinĩ wa dispensary citũ rĩ, na mathibitarĩ maitũ rĩ, andũ metĩkĩre gũthecwo nĩguo tũhote kũhingũra economy makĩria. Na tũracokeria thirikari ya Kenya ngatho na Ministry ya Health na World Organization arĩa makoretwo magĩsupport thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ kũheana njanjo. Koguo ndĩngĩenda kũria andũ othe a Kenya yothe na ahũri othe a biacara ma encourage andũ makĩria nĩguo andũ mathecwo njanjo, na marĩkia gũthecwo njanjo nĩguo tũhote tũthiĩ na mbere na kũhingũra economy. Ndĩrona traditionally, tene tene andũ mendaga gũka kũhinyanĩrĩra gũkũ Nairobi. Ũkona andũ othe marenda gũka Nairobi na haha Kiambu. Rĩu ndĩrona andũ makĩgeria kuma nja ya Nairobi na makĩria Kiambu, ona kũndũ hihi kweragwo gũtingĩikarĩka, ũkona nĩkuo andũ marathiĩ matwarĩte maica mao na makenda gũikara nakuo. Nĩ muonete ũndũ ta ũcio inyuĩ mũkĩendia mĩgũnda? Nĩ ũhoro wa ma. Thirikari, constitution ĩno tũkoragwo nayo ya Kenya nĩ yahingũrire mũno nĩ tondũ wa thirikari ciĩtagwo cia devolution government. Na mĩgũnda ndĩthiraga. Mĩgũnda ndĩrathira, andũ nĩo mathiaga na mbere na gwĩka atĩa? Na Kuongerereka. kuongerereka. Na mĩgũnda ndĩthiaga na mbere na kuongerereka, andũ nĩo mathiaga na mbere na kuongerereka. Na ũngĩrora ta thĩinĩ wa Kiambu rĩ, mĩgũnda ĩrĩa yarĩ kuo mĩnene rĩ, population nĩ ĩthiĩte ĩkĩambatagĩra makĩria, na ũgakora especially thĩinĩ wa Kiambu na Murang'a nĩkuo gũkoretwo na njũragano iria nene mũno cia andũ makĩũragana tondũ wa mĩgũnda, na andũ ũkona brother yaku kamũgũnda nĩ kanini nĩ gasqueezire rĩu, na rĩu andũ makĩona atĩrĩrĩ, no mathiĩ na mbere na makĩambia kuona atĩrĩrĩ, hatirĩ bata tũhinyanĩre Kiambu kana Murang'a kana kũrĩa kana kũrĩa mwena kũrĩa kana kamũgũnda kanini mũno, reke njambie gũthiĩ gwetha kĩndũ gĩtagwo mĩaramano. Na nĩkĩo ĩkoretwo andũ nĩ mahotete gũkorwo magĩthiĩ kũndũ ta Makutano, kũndũ ta Embu, kũndũ ta Matu, Magũgũni, Katuanyaga. Kuona andũ nĩ makĩrũkire nĩ mathire handũ Magũgũni, rĩu andũ nĩ makĩrũkire nĩ mathire handũ hetagwo Ngũriba, andũ magĩkĩrũka magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kithimani, andũ magĩkũrũka rĩu magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Matu. No kona rĩu devolution government nayo rĩ nĩ ĩrĩthiĩte ĩkĩrehaga maendeleo kũrĩa thĩ, kũndũ gũtarĩ na mabarabara gũkĩambia kũgĩa mabarabara ma rami, kũndũ gũtarĩ na maĩ gũkĩambia kwenjwo borehole na maĩ makĩambia gũsupplywo, kũndũ gũtarĩ na thitima gũkĩambia kũgucio nginya thitima. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ moke, andũ morĩre handũ, mahihinyanĩre handũ, tondũ handũ hau hena kĩ? Hena thitima, hena maĩ, hena accessibility na hena mabarabara njega na mathibitarĩ. Rĩu kona thĩinĩ wa thirikari ya devolution, ya thirikari ya devolution rĩ, mathibitarĩ nĩ matuĩkire devolved, na ũkona mathibitarĩ nĩ maũndũ marĩa basic need marĩa mũndũ abataraga nĩ gũikare handũ nĩ thibitarĩ, nĩ barabara, nĩ security, na nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo na maĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa mũndũ aroraga. Na kĩndũ kĩngĩ andũ mararora thikũ ici tũrĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo gũtina pollution ya rĩera. Bũrũri ũcio gũtina Gũtirĩ na ma industry me kũu, makambuni marambatia ndogo. Marambatia ndogo. People are very, andũ nĩ mambĩtie gũkorwo me very cautious nowadays kũigithia handũ harĩa mũndũ araikara, na nĩkĩo ona andũ aingĩ nĩ mara maikara taũni mũno rĩ, gũgĩkinya Friday kana Saturday nĩ makũrũkire, nĩ mathire gĩcagi. Ũramaigua na nyuki, ũramaigua Matu. Kwanja ndĩronire he handũ na nĩrekirega nĩ kũndwara mwena ũndĩ ndathiĩ ndĩronire, ndĩrathire gũthiĩ kuona mũgũnda ũcio ũrendio nĩ Kamau. Ndaigire reke thiĩ nyone, tondũ ona ũrĩhĩte haha nĩ ngwenda gũka gũcũthia. Kamau rĩ, nĩ andũ nĩ mathũkire bata ũtĩra nĩ ũrendia mũgũnda Matu, nĩkĩo ũronire ndehitha ndĩrathiĩ oha na ndĩrona mũgũnda ũcio wĩ Matu. Tũkwarĩrĩria ũhoro waguo. Ndĩronire andũ aingĩ mũno nĩ mathamĩte, na ũkarora barabara ĩyo ya Garissa Road nĩ njake mũno nginya nĩ kũndũ njake mũno, ndĩrambia ku extend kwararamio kidogo, na hopefully nĩ gũkorwo ĩ thĩinĩ wa budget ya Kenya, nĩ gũkorwo ĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo dual carriage, tondũ andũ nĩ mambĩtie gũthamĩra kũu. Andũ nĩ mendete kĩndũ gĩtagwo weather njega. Arabu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Matu rĩ, gũthiũrũkĩirio nĩ damu nyingĩ mũno. Kwĩna Masinga Dam, kwĩna Kindaruma Dam. Yani rĩera rĩa kũu rĩa Matu rĩ, ona nĩ gũkorwo na karĩera kega, very fresh, karĩa wathiĩ kũu ũkahuhia wega, ũkaigua nĩ watuĩka rejuvenated, nĩ ũkũhota gũcoka Monday ũrute wĩra na Na icio nĩcio indo iria andũ mararora mũno magĩthiĩ kũigithia mũgũnda handũ hothe arathiĩ kũigithia. Rĩu ndĩrenda tũcokie Matu. Yes. Ndĩronire hau wĩna mũgũnda Matu. Yes. Na ndĩronire yarĩ phase 1 ya mbere. Phase 1 yathirire. Nĩ yathirire. Phase 1 yarĩ na customer igana? Rũgendo rwitũ bwana Njoroge rwambĩrĩirie Matu. Mwĩta Dhahabu. Twĩta Dhahabu mwaka wa 2017. Yes. Na nĩguo twagũrire mũgũnda witũ wa mbere warĩ ĩka ĩmwe. Ũrĩa watũtĩkire almost mĩeri 7 kwendia. Na Matu nĩ twĩkĩte Matu Aman Garden phase 1, phase 2, phase 3, tũgĩka phase 4, phase 5, phase 7, na twakinya phase 8, phase 8 tũkĩgarũrũka, tũgĩũka tũkĩmĩta Dhahabu Paradise. Twambe twendie mũgũnda wa Dhahabu Paradise, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩendia kĩndũ gĩtagwo mũgũnda ũngĩ o kũu mwena wa Matu wĩtagwo Dhahabu Prince Matu phase 1. Na tũgĩthiĩ Matu tene rĩ, gũtiarĩ barabara. Tũgĩthiĩ Matu tene rĩ, gũtiarĩ na mathibitarĩ. Tũgĩthiĩ Matu tene rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ maĩ matiarĩ accessible. No ũngĩona thirikari ya government, thirikari ya county level ya mũndũ gwĩtwo Governor Mutua nĩ ageretie mũno kũ make sure, na national government nĩ mageretie mũno kũ make sure thĩna wa andũ a kũu mũno ũkoragwo wĩ maĩ. Na kũu nĩ kũrĩ Matu, nĩ kũrĩ ũtonga mũingĩ mũno. Na rĩrĩa twathiaga, andũ arĩa mathiĩte Matu tene rĩ, makoraga Matu town nginya ndĩarĩ ngũrũ. Thaa ici ũngĩthiĩ wende kwambia gwetha plot ya commercial thĩinĩ wa Matu town nĩ ũkũhang'ahang'a. Na nĩ cigĩte goro mũno tondũ nĩ hĩndĩ Matu town ĩra expand. Ta njĩra mũgũnda ũyũ wĩ haha Matu rĩ, wĩ Matu nduka-inĩ rĩ, Yes. nginya haha mũgũnda ũyũ wanyu rĩ, nĩ phase 2, eh? Nĩ phase Mũramĩta, 2. mũramĩta atĩa? Mũramĩta atĩa? Dhahabu Prince phase 2. Ehe, nĩ ta kilomita cigana Nĩ kuma haha? kilomita 7 nginya mũgũnda harĩa ũrĩ. Yes. Rami ĩthirĩire ha? Rami ĩthirĩire kilomita 5. Koguo kũingĩra barabara ya rami rĩ, nĩ is about 1.5 kilometers. Kuma harĩa rami ĩrĩ. Kuma harĩa rami ĩrĩ. Kuma harĩa he thukuru na thibitarĩ na kĩnakĩ. Tondũ ndĩrecirĩria hau rĩ, Mutua market nĩ ya, nĩ mutu, etagwo atĩa? Mutua Mwaki? Hena Mutua Mwaki Yes. dispensary, hena Mutua Mwaki, secondary na primary. Yes. Na haha barabara-inĩ hena kĩndũ hena Kivandini secondary na all social amenities ci hau ciothe. Hena mũkawa mũnene wĩtagwo Musingini Resort, hena mũkawa mũnene wĩtagwo Masinga Resort, hena taũni nene ĩkoragwo hau kĩanda ĩtagwo Kanyonyo, na hau noho barabara ĩrĩa ũthiaga connect ũgĩthiĩ kumĩra kũndũ gwĩtagwo Embu. Koguo mũgũnda ũyũ wĩ gatagatĩ ka Matu na Kanyonyo. Na Kanyonyo. Na arĩa aigithia arĩa othe maigithĩtie mwena wa Matu nĩ moĩ mũgũnda witũ ũrĩa ũkoragwo ũhutĩtie barabara ya rami. Dhahabu Prince phase 1. Ĩyo Dhahabu Prince phase 2 ĩ thutha wa mũgũnda ũcio. Ũrĩa ũhutĩtie bara. Ũrĩa No wa ũhutĩtie bara. barabara nĩ mũtirendia nĩ wathirire. Ũyũ nĩ wa Wa barabara gũthiĩ. nĩ wathirire na madam ũcio wa mũkenu ũguo kũrutaga testimony ĩyo harĩa, agũrĩte mũgũnda ũcio wa Matu. Na Haya, ndĩ hau ndĩronire mũndũ e barabara wonaga tarĩ gĩthaka. Yes. Wĩ barabara ũngĩthiĩ na rami rĩ, Yes. wonaga gũkũ ta gũtaikaragwo. Yes. No watonya thĩiniĩ na Yes. barabara ĩyo ya tĩri kidogo rĩ, ũgakora andũ maikaraga kũu na mena maica mega. Andũ mena maica mega, kwĩna neighbor witũ mwega hau ũrĩmĩte marigũ, wenjete borehole, nĩ ng'ombe ararĩma, nĩ mbũri ararĩithia. Koguo Matu Nova ti kũndũ kũraihu, no Nova. Mwĩraga mũndũ no haha. Nova. No, atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ ũrendio mbia cigana? Mũgũnda ũyũ wa Dhahabu Prince phase 2 rĩ, nĩ is a block, nĩ, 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 nĩ mũ-, is a block, nĩ, nĩ bro-, nĩ block ĩmwe tũrendia, phase 2, na tũrenda, na kwĩna social amenity iria tũgwĩkĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, to plot tu tũrendia. Nĩ tũrenda, nĩ tũrekĩra kĩndũ gĩtagwo perimeter fence thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, ya electricity fence, perimeter fence. Na nĩ tũrekĩra, nĩ tũra-, nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo grading of the road, tũkũ grade barabara ciothe, na tũke, na twĩke kĩndũ gĩtagwo compress murram. Nĩ tũgũcoka twenje borehole mwena ũcio, na tũ make sure nĩ ya to supply, to kwenja borehole tu peke yake. Tũ make sure feeder road ici ciothe cikũ, access road ici ciothe cikũu rĩ, nĩ twakinyĩria mũndũ mũgũnda, nĩ twakinyĩria mũndũ maĩ, no kũgucia tu akũgucia nginya hake. Five Haya, four. he mathĩna nyonete ma mĩgũnda ĩno ĩkoragwo na kũu, na Yes. ndiũĩ kana nĩ mũhotete kũ mitigate kana Yeah. kweherera thĩna ũcio. Yes. Wa mbere nĩ ĩkoragwo na mahinga maingĩ mũno, mĩtĩ, mĩtĩ, mĩtĩ na rĩrĩ, bushes. Yes. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ wanyenderia na nĩ ma bacon ciakwa nĩ ironania nĩho, no rĩu ningĩ gũtheria nĩ wĩra. Mũgũnda ũcio wothe twĩta Dhahabu Land Limited, nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo bush clearing. Ona arĩa magathiĩ kuona mũgũnda ũcio Saturday. Saturday ĩno ĩroka. Saturday ĩno ĩroka. Nĩ magakorwo nĩ gwĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo bush clearing. Tũgagũclear. That's number 1. Tũgagũturĩra barabara. Tondũ ĩyo nĩ responsibility itũ twĩ ta kambuni ya Dhahabu Land Limited. Responsibility ĩyo itũ nĩ kũ make sure atĩrĩrĩ, nĩ twagucia power kuma harĩa ĩrĩ, thitima harĩa ĩrĩ, nĩ yakuhĩrĩria mũgũnda-inĩ ũcio. Yes. Responsibility ĩyo ya gatatũ atĩrĩrĩ, nĩ twa make sure Nĩ twekĩra barabara access road na nĩ twekĩra kĩndũ gĩtagwo solar street light, atĩ ona kwĩ ũtukũ kũu nĩ mũthenya, kwĩna solar street light tũrekĩra thĩinĩ wa barabara icio. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ, nĩ tũkũ make sure maĩ nĩ makuhĩrĩria harĩa ũrĩ we wĩta mũigithia wĩigithĩtie, atĩ no kũgucia kũgucia me barabara-inĩ, no kũgucia kũgucia wĩke atĩ. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ, nĩ tuonete kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno, nĩ tũkũ make sure tua nĩ tũkũ make sure andũ arĩa othe makũgũra mwena ũcio, mwena ũcio nĩ makũgũra, nĩ tũkũmahandĩra mĩtĩ ya kũrehaga rĩera rĩega na gũcungaga rĩera rĩu rĩega, na tũkahanda kĩndũ nginya gĩtagwo nginya mĩtĩ ya matunda, that is orange fruit, na kĩndũ gĩtagwo na maembe na mababaĩ. Tũkũ atĩ waingĩra mũciĩ, waingĩra thĩinĩ wa estate ĩno ya Dhahabu Plains Phase 2 rĩ, to mũgũnda tu wagũra, wagũra ũtũro mũnene mũno. Na nĩkĩo twĩtaga Dhahabu Land Limited, tũrauga atĩrĩrĩ, to plot tũrakwenderia, twenda ũgĩe kĩndũ atĩ ona wabatara gwaka immediately ũgũka na wake, no ngorutaga wĩra kũndũ ta Thĩka, no ngo urenda gũthiĩ kwambia biacara ta kũndũ ta taũni ya Matu, tondũ taũni ya Matu nĩ ĩkũrĩte na njĩra ĩmwe nene mũno. Kwĩna iganda cia, kwĩna iganda cia mĩgate, kwĩna factory ciroka kũu cia, kwĩna petrol station nyingĩ cirakwo mũno, na barabara ĩyo ya Garissa Road nĩ ĩkoretwo nĩ ĩkoretwo ĩ busy mũno na nĩ ĩratuo dual carriage. Koguo andũ arĩa othe marenda marathiĩ marenda kwambia mũtũrĩre mwerũ, aingĩ maraikũrũka mwena ũcio wa Matu. Na tuonete andũ aingĩ a kuma Nyandarũa, andũ aingĩ a kuma Limuru, andũ aingĩ a kuma mwena wa Nyĩrĩ, makona mũciari wake nĩ athĩnĩkire mũno, nĩ ara-affectwo nĩ tondũ wa heho, arthritis. Akona nĩ oka mũkũrĩte ta mwena wa Matu, nĩ aigĩra, nĩ akĩra mamu wao nyũmba hau, nĩ amũiga mũtũrĩre mwega mũno, tondũ nĩ wega. Na nĩ twĩtaga Dhahabu Land Limited, tũconsideraga kũrĩa tũragũra mũgũnda, to mũgũnda tu tũragũra, nĩ tũconsideraga atĩrĩ, mũndũ akinyia mĩaka 50 rĩ kana 60 nĩ ambagia kũ-affectwo nĩ arthritis, okorwo wĩ mostly wĩ kũndũ kwĩna heho. Koguo woka gũkũ mwena wa Matu Plains rĩ, to mũgũnda tu ũragũra, ũragũra mũtũrĩre mũraihu, na no ũgũre mũtũrĩre mũraihu na harĩa ũreka atĩa, na harĩa ũraikara, na kĩrĩa ũrarĩa. Tondũ ndĩrona atĩrĩrĩ, kaingĩ rĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩkinyĩria kĩndũ ciringi 100,000 nginya 300,000 400,000 akahota gũ-save. No gũkũ Kiambu, gũkũ Murang'a, ũngĩcaria mũgũnda wa 300,000 ndũngĩona. Na nĩ ũrenda kwĩgĩra haku, tondũ kaingĩ rĩngĩ nĩũrathiĩ ũgakora mũtirahotana na your brothers, mũtirahotana na your sister, kana ona mũtikwenda gũikara, kana nĩ mũrahotana no nĩ kwenda kwĩgĩra na kĩndũ gĩaku. Nĩ ũrenda kũgĩa na mĩarara mũno. Mũgũnda ũyũ witũ twĩkĩte development icio ciothe, tũtirendia, tũtirahe mũgũri na bei nene, tũramũhe na ciringi 380,000. O 380,000 ũkaruta deposit ya ciringi 170,000, balance ũgakiria na mĩeri 6, interest free, na gũtirĩ mbeca ĩngĩ ũgoka gwĩtio atĩ ya title, inclusive of title deed fee ciothe ciĩ hau. Warĩha cash ũkũrĩha ciringi 330,000 peke yake. Warĩha cash, no warĩha na installment ũrĩhe 380. Ũrĩhe 380. Okay. Yes. Koguo nĩ twakũhe discount ya ciringi 50,000 warĩha cash. Warĩha cash. Na site visit nĩ Saturday ĩno. Mũndũ rĩ agĩthiĩ site visit arendwo na kĩ na kĩ na kĩ, na kamĩra ũtwĩrĩte rĩ, nĩguo tambe tũigue ndũmĩrĩri ya mũndũ ũngĩ ũmwe kana maigana ũna magũrĩte mũgũnda kana maigithĩtie na kĩ na kambuni ya Dhahabu Land. Ririkana ũgĩkorwo na kĩũria kana o woni o wothe, kana he kĩndũ kwenda gũthererio wega, njũria rĩu, kana ũhũre namba ĩyo yao ya thimũ ĩ hau screen-inĩ yaku, nĩgetha ona ũngĩhũra ona tũkĩaragia na Kamau thaa ici, kũrĩ o mũndũ kuoya thimũ na gũtarĩria. No kĩtũme tũigue ũmwe wa arĩa makoretwo makĩigithia na kambuni ya Dhahabu Land Limited. Rĩu nĩ gũtherete na maũndũ marĩa twerĩirwo nĩ makinyanĩire. Twerirwo nĩ tũgwĩkĩrwo rũgiri rwa thitima na nĩ rwĩkĩre, tũkĩrwo nĩ tũkwenjerwo borehole na maĩ nĩmo maya maraitĩka haha, koguo nĩ tũkenete mũno na hakwa mwene ngakena mũno. Njĩtagwo Caroline Muthoni, member wa Dhahabu plot number 84 Matu, and today is tree planting day and I'm happy to be part of Dhahabu. We have come to make Matu green. Haya, nĩ ndona nĩ mũhandaga mĩtĩ, kĩu nĩ gũcoka no he kĩrĩa ngũkũrĩtie tũgĩikĩria kĩu atĩ maũndũ macio mũreka na kuongerera value ya mũgũnda ũcio na thogora na makĩria ũndũ ũcio wĩgiĩ thogora, atĩ ũgakora gũkũ taũni ici ndingĩgomania no ndoka harĩa ũmenyete rĩu population ĩrĩa ĩ Kiambu Twĩ almost andũ 2 million na almost 3 million na 3 million cierekeire 3 million. Ona ciĩte inya nginya ciana Nginya rĩu aikia ciana. Kura nĩo tũĩ 2.5. Yes. Na ũgacoka ũkarora atĩrĩrĩ, nĩ kũgĩte na congestion nene, andũ nĩ tũrathiĩ na mbere na kũciarana, tũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Ũkona nginya kwanyu mwarĩ na ĩka 1, rĩu mwĩ imwana 5. Imũkũgerwo ka plot ga 50 by 100, ona gatingĩkinya kuota. We nĩ wagĩa ciana 3, na nĩ wagĩa ihĩ 2, ũkwenda kũnjĩra hau wakĩte noho magwaka? Ndigũka harĩa ha thahabu ngĩre Kamau atĩrĩrĩ, ndũkĩnyenderie twĩrĩ, tondũ ciana ici ciakwa nĩ ikenda ha gũikara na itingĩikara haha tũrĩ rĩ. Magĩkinya mĩaka ĩyo ya gwaka na kĩ na kĩ na kĩrĩ, ya gwaka rĩ, agakora gwakirwo na gwĩ kwega. Nĩ magakora nĩ gwakirwo, nĩ kwambirie gũkũra. Ta tũgĩthi Matumbo. Ĩĩ, nĩguo ndĩreragwo nĩ mũndũ. By the way, ndĩroririe, ndĩrakwĩhithire ũguo, ndĩracemacema, ndĩroria Matu yakũra atĩa. Rĩu Matu yakũra nĩ Agĩkũyũ arĩa mokĩte kũgũra mũgũnda a kuma kũndũ gũtiganĩte maroka marakũria taũni. Moka marakũria taũni. Kwĩna Matu, kwĩna Matu level 4 hospital. Kwĩna so many clinic turonete. Equity Afya nĩ mokĩte, big big Equity, big bank ta Equity Bank, KCB Bank, Cooperative Bank, Family Bank. Nĩ ũngĩona bengi nĩ ciambia gũvamĩra itũra, menya itũra rĩu nĩ rĩambia gũkũra. No menya arĩmi aingĩ nĩ mokĩte na kũu mwena wa Matu, makambia kũrĩma nyanya, na nyanya ya Matu nĩ very nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩa ĩ very sweet. Na nĩkĩo wonete ũgĩikũrũka kuma Matu nĩ ũkinyaga handũ hetagwo Kithimani. Ũgakora hau nĩho hakoragwo na thoko ĩrĩa nene mũno. Indo iria ciothe cirĩmĩtwo matũra macio ma Matu ciũkaga kwenderio haha Kithimani: macungwa, mahembe, kĩrĩa, nyanya, mboga, indo icio ciothe cikũragio mwena ũcio. Na nĩkĩo tũrera aigithia othe na erori a Inoro mũthenya wa ũmũthĩ, maya nĩmo mahinda marĩa mega ma kũigithia taũni ya Matu ĩtanavamiirwo makĩria, ũtanoka kwenderio mburoti 5 million na 10 million. Na tondũ Thĩka rĩu nĩ njihũru, ũngĩrora nginya taũni-inĩ ya Thĩka itself nĩ njihũru. Nginya landless kũrĩa twakoraga kwĩ gũtarĩ kĩndũ, gũtirĩ handũ ũngĩona hatigĩte. Kũrĩa wokaga gatuanyaga ũkenderio broti ciringi 200,000 kana 500,000, broti nĩ 1 million, nĩ 3 million gatuanyaga. Woka haha Magũgũni, harĩa arimũ aingĩ magũrire, arĩa manyitanĩte sacco cia arimũ, arĩa marĩa makansora ma tene, aingĩ magũrire hau handũ hetagwo Magũgũni. Ndĩrahonire. Broti 1 rĩ, kwĩna mũrata wakwa, mũbaba wagũrire ĩka 1 ciringi 95,000. Nĩ Ĩka ĩmwe? Ĩĩ, nĩ ng'ombe endirie. Aumire harĩa handũ hetagwo Igegania, akĩendia ng'ombe ciringi 95,000. Mũtumia wake akĩrakara mũno na akĩrakara mũno na akĩigua ta angĩoya mĩrigo aumagare. No mũthuri ũcio nĩ hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio agĩũka akĩgũra ĩka 1. Rĩu nĩ hĩndĩ arathamĩire hau, rĩu akĩendia nuthu ĩka nĩguo ahote gwaka kũdevelop haha hangĩ. Arendirie nuthu ĩka ĩyo 4 million. Na agũrĩte ciringi 95,000 Ngiri wĩ wothe. Wĩ agũrĩte wothe. 45,000. Koguo agũrĩte 45,000. Nĩ ta mĩaka igana mĩthiru? Nĩ mĩaka ĩyo ũcio mũthuri ũcio anjĩraga agũrire 1998. 2000, mwarimũ ũngĩ wathomithagia, headmaster wakwa wathomithagia kũrĩa Mabai Primary, anjĩra anjĩrire mũgũnda ũcio agũrire broti yake ya 50 by 100 ciringi 100,000 mwaka wa 2007. Thaa ici broti ya 50 by 100 hau Magũgũni ĩroka ciringi 2,000 na 2 million na kĩndũ. Woka handũ hetagwo Ngũriba, the same. Wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kithiman, the same. Woka Matu town, nĩ hĩndĩ kwĩna mĩaramo mĩnene mũno. Na mũndũ ũrĩa ũraikia maitho gabere, mahinda mega ma kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Dhahabu, Dhahabu Place, na ũigithie hamwe na Dhahabu Land Limited, nĩ mahinda maya. Rĩu broti nĩ tũraciendia, tũramĩendia ciringi 200,000, 380,000, na warĩha ka ciringi 330,000. Koguo ũngĩhũra thimũ ĩno 0707 177 177. Na namba ĩyo nĩ hũthũ mũno, 07 07 177 177. Ona nĩ nyandĩke harĩa mwĩrori nĩ aramĩona. Ũhũre thimũ ũgenie mũthenya wa Saturday, nĩ ndĩrenda gũgathiĩ kuona mũgũnda ũyũ wa Matu. Na to wa Matu, na tũtiratigĩra hau, nĩ tũtengete ĩka 5 cia gwaka social amenity, that ĩyo nĩ thukuru, gwaka kĩharo kĩa mũbira harĩa andũ aya ma kũ develop estate ĩno rĩ marĩũkaga gũthakĩra, harĩa tũgwaka swimming pool, harĩa tũkũ develop harĩa playing ground ya ciana, harĩa cirũkaga gũthakĩra, Harĩa tũrĩtũnganaga na aikari a estate ĩno, harĩa tũrĩũkaga gũcirĩra maũndũ maitũ, harĩa twanoga kuma twaikara Nairobi, harĩa twanoga, harĩa tũrĩthiaga kũhurũka. Koguo nĩ mũtũrĩre ũragũra, mũtũrĩre mũraihu. Na kĩndũ ndĩronire kũrĩa mĩena-inĩ kwĩ irĩma nyingĩ mũno. Kũrĩa kwĩna kũndũ andũ mangĩthiĩ kwambataga irĩma. Kwĩna kũndũ ũngĩthiĩ gwĩkaga hiking, nĩ ũrĩthiaga harĩa Masinga Dam kwĩrorera damu, nĩ ũrĩthiaga kuona harĩa handũ hetagwo Kĩndaruma Dam, nĩ ũrĩthiaga harĩa handũ mũkawa mũnene mũno wakĩtwo harĩa Mũcingini, harĩa andũ arĩa magũrire Dhahabu Paradise, harĩa magũrire handũ hetagwo Mũcingini, hena mũkawa wĩtagwo Mũcingini Resort. Kuna development nene ciĩkĩkĩte. Ta njĩra atĩrĩ, ndĩronire mĩgũnda ĩmwe ĩna mahiga, waku ĩna mahiga, ndigagĩkũhũra. Ndĩrĩ na mahiga. Wakwa nĩ pure red soil. Yes. Nĩ tĩri ũcio nĩ wa red. Nĩ wa red soil. Haya, andũ moke Saturday thaa cigana mũndũ kwenda kana ahũra namba nĩ ekwĩrwo mathaa? Wahũra namba ĩno ya thimũ, tũgatũngana harĩa Ruiru Town. Hau nĩho tũgatũngana thaa 1. Tuoe tume hau by thaa 2 na thaa 2. Tuoe twambie thabarĩ itũ, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Matu. Ongorwo wĩ mwena wa Murang'a, Murang'a, Kĩgatanga, Nyĩrĩ, tũgatũngana harĩa Thika Town. Office itũ harĩa ĩtagwo Erica Plaza. First floor nĩ ũgakora Madam Susan Kariuki, our branch manager. Nĩ ũgoka hau, hau nĩho ũkoerwo nĩ mbathi citũ cia VIP, ũheo tũmaĩ, wambe ũgagũrwo gacai gaku hau, ũcoke ũtarĩrio njĩra ĩrĩa twambie thabarĩ itũ hau. Ongorwo wĩ mwena wa Nairobi, Kiambu, tũgatũngana harĩa mwena wa Ruiru. No ngorwo wĩ mwena wa Ruiru ha? Hau office-inĩ citũ, hau stage ya reri, building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower, first floor, fourth floor, nĩ ũgatũkora hau fourth floor, na wahũra namba ĩno ya thimũ, nĩ ũkweretherwo direction. O nĩ advisaga mũndũ ndakagũre mũgũnda atonete. Mũgũnda ti mũgate mbona gĩthĩnji. Ũka ũigue maũndũ maya mothe ndakwĩra ndĩ ta director wa Dhahabu Land Limited rĩ. Ũka ũthiĩ site wone. Ũke wone project iria twĩkĩte thĩinĩ wa Matu. Ũke wone Dhahabu Prince Phase 1 ũrĩa ĩhana. Nĩ tũmĩkĩte, nĩ ĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo perimeter fence, kwĩna solar street light, nĩ twĩkĩrĩte borehole. Ũke wone. Yagĩkorwo ndingĩhota gũkinya deposit ya ngiri 170 rĩ, ingĩka atĩa? No ũhe mwaka ũmwe please, tondũ kwĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ, ndona mũndũ aranyandĩkĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ma nĩ ndĩrenda mũgũnda ũcio wa ngiri 300, no ndeka mathabu makwa niĩ ndĩ soldier, niĩ ngoragwo na nduthi, niĩ ngoragwo ndĩ mwarimũ, na ndeka mathabu makwa rĩ, ngiri 170 no ciage, no ndingĩoya kĩndũ ta ngiri 50 kana 100 njigĩrĩre, ici ingĩũhe mwaka mũgima. Nĩ oke kũrĩa ofici-inĩ gwitũ. Nĩ ahũre namba ĩyo ya thimũ 0707 177 177. Woya namba, wahũra namba ĩyo ya thimũ rĩ, ũgũka ofici tũikare nawe thĩ, tũgũbangĩre payment plan ĩrĩa ũngĩhota nayo. Thank you. Na tuna na nginya nĩkĩo tũra encourage chamas, group na andũ a nduthi. Tuna andũ a nduthi aingĩ magũrĩte thĩinĩ wa project citũ. Na tuna andũ aingĩ a chama cia arimũ, ciama cia ikundi kuma kũrĩa mwena wa kuma kũrĩa mwena wa Kandara. Tũraci encourage ciũke hamwe na tuna package ya chamas. Mũka mwĩta chamas tuna discount yanyu, mũka mwĩta ngurubu tuna discount yanyu. Na nĩ ũrĩa ndona matu mũndũ no aimage matu nayo kawĩra gũkũ. Very comfortable. Bara kwanja yatuĩka nduo rĩ, ndĩronire mũndũ no ambate tondũ angĩkorwo Thika nĩ ndagĩka 30 rĩ, tuge 45 kuma Thika. Na Thika nĩwona rĩu kuma haha nĩ ndagĩka ingĩ 40. Ithaa rĩmwe na nuthu. Ithaa rĩmwe na nuthu wĩ gũkũ mũciĩ wa kĩ? Wa Nairobi. Haya, kĩũria kĩngĩ. Tiga matu rĩ, mwĩna kũndũ kũngĩ na ĩkorwo nĩ kũrĩ rĩ, na kĩu ũtanamba kũnjokeria ũnjĩre atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno ya matu ĩna taitũ. Ĩna taitũ. Tondũ ndona kĩũria kĩu ngĩũrio ta mũrie kana taitũ atĩ ndaigĩrĩra ingĩmũnengera 380 thaa ici rĩ, 330 thaa ici cash rĩ, nguona taitũ yakwa after how long? After 2 months. Nĩ ũgũkorwo wonete taitũ deed yaku. Yes. Na nĩ ũndũ wa gũikario nĩ kũrĩa gwa thirikari ti inyuĩ. Ti inyuĩ. Ti ithuĩ. Koguo nĩ process ya title deed, processing ya title deed yothe, mutation ĩyo yothe, gũcora maũndũ macio mangĩ mothe, kũhethia LR number. Koguo tũmĩheaga grace period ya 2 months, nĩ ũgũkorwo wĩna title deed yaku. Haya, tiga matu mwĩna kũndũ kũngĩ. Tinene twekire kũrĩa mwena wa Malindi, na twarĩ haha Dithemba. Ndaririkana. Na rĩu nĩ hĩndĩ tũrenja dam. Na andũ nĩ mokire mũno. Yatharĩkĩirwo, njiguaga yatharĩkĩirwo gũtharĩkĩrwo. Na rĩu tũtigĩtie broti nini, koguo we na tũraheana na cash offer ya ciringi ngiri 70. Na tũrarĩ mũthenya wa tũrarĩ rĩu rĩa Tuesday kwarĩ mũthenya wa wendo, kwarĩ mũthenya wa Valentine, Monday. Koguo na tũtigĩtie broti nini, na nĩ hĩndĩ tũrahinga project ĩyo ya mwena wa kũrĩa mwena wa Malindi. Nĩguo twambie gwĩka development icio, nĩ hĩndĩ tũrambia kwenja Kwenja damu ya maĩ, nĩ tũrenda twambie gwĩta andũ nĩguo twambie gwĩka kĩndũ gĩtagwo perimeter fence. Nĩ tũrenda kwambie gwĩta andũ nĩguo twambie kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa project ĩyo, twambie kũrĩma mbembe, twambie kũrĩma mboco, twambie kũrĩma kĩndũ gĩtagwo kabici, twambie kũrĩma kĩndũ gĩtagwo mainabu kũrĩa mwena wa Malindi, na twambie twambie kũrĩma kĩndũ gĩtagwo cassava na passion fruit. Thank you. Nĩcikũraga kũrĩa mwena wa Malindi. Na andũ nĩ makũrũmagĩrĩra mũno, Mr. Kamau. Ndĩrona.